Rĩrĩ kĩthurano kĩnene gĩtigĩtie mwaka ũmwe nĩguo gĩtabanio. Komishoni ya ithurano mĩbaka IEBC nĩcabithĩtie gĩkĩro kĩa mbeca iria ciagĩrĩirwo kũbũthĩka o thĩinĩ wa gĩturwa kĩrĩa kĩrarũĩrĩrwo kambĩini-inĩ ya mwaka wa 2027. Kũringana na IEBC, kambĩini cia gĩturwa kĩa president citiagĩrĩirwo nĩ gũkĩria ciringi bilioni 6 na milioni 100. Kaunti iria igakorwo na thogora wa igũrũ iturwa-inĩ cia ũgavana, seneta, mũmbunge mũtumia na mũmbunge nĩ pamwe na kaunti cia Nairobi, Turkana, Marsabit, Wajir na Kiambu, kũrĩa kambĩini cia iturwa ici ikabũthĩra magana ma mamilioni ma mbeca. Arĩa maretha iturwa cia ũmbunge kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri ta North Hall, Wajir South, Turkana, Wajir North, Laisamis na Turkana West matanyĩtwo kũbũthĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi milioni 56 nginya milioni 100 igĩtuĩka iturwa iria irĩ na goro mũno makĩria bũrũri-inĩ. Komishoni ya ithurano mĩbaka yugĩte icabithĩtie riboti ĩno nĩguo ciama cia ũteti arĩa mararũĩrĩra iturwa itiganĩte, timu cia gũtongoria kambĩini itaũkonio ũboro ũyũ na tene, amu IEBC ĩrĩtabania ũthũrimi wa kĩgĩna kĩrĩa mũndũ abũthĩrĩte na wathiĩ mũgarũ na watho ũgatacũkĩrio ikinya rĩa watho. Komishoni ya ithurano mĩbaka obo yugĩte mabũthĩro maya ma igũrũ kũraringana na wariĩ wa gĩcigo, ũingĩ wa andũ na gĩturwa kĩrĩa kĩrarũĩrĩrwo, kũrĩa riboti ĩno ĩcabithĩtio thutha wa IEBC kwanĩrĩra kĩthurano gĩgatabanio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka twerekeire. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.